Aya, no tũthiĩte na mbere wega na he comment ĩ haha ndĩrenda gũthoma kuma kwĩ mwarĩ wa Ngororo. Orĩtie atĩrĩrĩ, rĩu we no wende kwĩgĩrĩra atumia aingĩ ciana ciaku irĩe thĩna ta ũrĩa warĩire? No kũria. Aya, ngwĩciria ekwendaga kũria mũndũ ũgwĩtwo George Mwĩrĩgĩ, na kĩũria kĩu rĩ nĩ tũkũria ndagĩtarĩ tondũ e haha, nĩgetha nake atwĩre maũndũ make, areciria maũndũ marĩkũ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Lucy Sharon akauga then watu wa matu wagome wote Kenya mzima, kwani wao ndio walikuwa wanapangiwa hiyo tax, walipe peke yao. Haya, Peter Kemani Umoja 3 Baraka watching. Magi Waita nake akauga mutonyi nĩ tik. Nake Kĩirũ Raymond akauga tuned thĩinĩ wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. No tũrathiĩ na mbere na tabarĩra, tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na twĩna ndagĩtarĩ haha. Ndagĩtarĩ, good morning, sir. Good morning. Ũhoro waku? Ĩ, ti mũru. Ũrĩ okuo wega? Ndĩ kuo wega. Matukũ maingĩ tũtonanĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Mbogeithanie harĩa. Aha. Nĩ ndageithia eroreri othe a Kameme TV harĩa hothe mũrĩ. Ah, na ndingĩriganĩrwo nĩ mami na baba me kũrĩa Tumaini. Mami na baba nĩo Lucy wa Gĩthi, na Ngai aromarathima na amaige muoyo matukũ maingĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ ndona ũmũthĩ ũkĩrara gĩtĩ-inĩ. Ndũrĩ na people akũgeithia ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũkũrara gĩtĩ-inĩ, baba. Ĩĩ. Ndũkũgeithia mũtumia no sawa. Atĩ ndĩkũgeithia mũtumia? Kana ndũrĩ kana nĩ aingĩ ũũ atĩ ũgeithie no tũrĩkirie show ũrĩkĩtie list yaku? Ĩĩ, reke ngeithie mũtumia wakwa. Etagwo nyina wa Destiny kana nyina wa Delight kana Divine Favor. Ndĩ mũthuri, ndĩ twana tũtatũ. Ĩĩ, hau nĩ nditigagĩrĩra. Maita maingĩ nĩ nyendete mũtumia wakwa mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga nĩ watwara tũigana tũtatũ. Mũndũ egũciarĩra kahĩrĩ, ũcio nĩ mũtumia na. Ũcio nĩ mũtumia. Thengiũ mũno nĩ kũroka. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie na ngwenda ĩno nĩ discussion ngwĩciria ĩgũkorwo nĩ discussion ĩkoragwo ĩ wide kidogo. Ah, ũhoro wĩgiĩ ironda cia nda na kũrũngũrĩrwo na acidity, na niĩ no nyenje no ne- no- no nyende mũno twambĩrĩrie na harĩa ha ironda cia nda, twĩke kĩndũ gĩtagwo working backwards. Ah, tũke na kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩcũngĩrĩria maũndũ ma gĩthemba kĩu. Koguo mwĩroreri, ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ, ũhoro wa gwĩthema na kũrigita ironda cia nda kana kĩrĩa tũkoragwo tũgĩta ulcers. Tũhũrĩre thimũ angĩkorwo wĩna ulcers, angĩkorwo hihi nĩ ũraigua ũkĩrũngũrĩrwo mũno, angĩkorwo nĩ ũturagwo nĩ nda na ndũramenya nĩkĩ. Ngue ngiuga ũhoro wa symptoms nĩ tarĩ niĩ ndagĩtarĩ. Tũhũrĩre thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Kĩũria o kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo wĩ nakĩo kĩgiĩ kũrũngũrĩrwo na ũhoro wĩgiĩ ulcers, ũndũ ũcio nĩguo tũrarĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Ndagĩtarĩ, mũno twĩciragia atĩrĩrĩ, mbũrũ ena ulcers, mbũrũ ena stress, no stress cirehaga ulcers? Ah, stress actually ona ti mũno mũno irehaga ulcers. Ulcers nĩ wa mbere, namba wa mbere nĩ ironda. Ironda ciĩ thĩinĩ wa nda nĩcio twĩtaga ulcers, na ulcers nĩ mĩthemba ĩtatũ. Koguo andũ aingĩ makoragwo na peptic ulcers, na peptic ulcers rĩ, cikoragwo ci thĩinĩ wa colon lineage kana line ya yake ya mara-inĩ. Na ulcers rĩ, ironda icio ciarĩkia gũkorwo ciĩ nene rĩ, nĩ itũmaga mũndũ a lose weight, nĩ itũmaga mũndũ akorwo ena heartburn, nĩ itũmaga mũndũ akorwo agĩturwo nĩ haha na kũhĩahĩa mũno, na makĩria arĩa irio mũthemba fulani wa irio kana hihi kĩnywaji fulani no akorwo ikĩongerera acid thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na ulcers maita maingĩ nĩ tugaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena ulcers no akorwo ena confusion. Ũkona mũndũ ũcio rĩ, nĩ ararĩo nĩ mũtwe, especially in the morning. Na mũndũ ena ulcers no akorwo nĩ mũndũ confused. Some point no ũkora mũndũ ũcio nĩ confused, ti tondũ wa gũkorwo ena meciria maingĩ, nĩ tondũ wa gũkorwo ena ulcers, yeah. Koguo nĩ ta the other way round. Exactly. Ulcers nĩcio ciheaga mũndũ stress. Exactly. Koguo gĩtũmi, okay, nĩ twanjĩrĩrie na kĩrĩa kĩrehaga ironda ici cia nda rĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩnene rĩ gĩkoragwo nĩ kĩ? Kana mũndũ akĩgĩa kĩronda kĩa nda, thĩna ũkoragwo wambĩrĩirie ha? Tugaga mũndũ angĩkorwo hihi ena bacteria ĩrĩa ĩtagwo H pylori. H pylori rĩ, nĩ ĩtũmaga mũndũ gũkorwo ena ulcers. Na still no ũkorwo hihi wĩna kĩndũ ta nĩ ũranyua ndawa cia mũrimũ fulani. Ikorwo ciĩna aspirin ya igũrũ mũno, ihutie itũme mũndũ agĩe na tũronda kwa ihinda inene. Ndienda kuga aspirin nĩ njũru kwa ihinda inene. Kũrĩ mũndũ ũkoragwo hihi akoragwo na thĩna wa caffeine, kahũa no akorwo even thĩinĩ wa ndawa, kwĩ ndawa cikoragwo ciĩna kĩ, ciĩna aspirin. Angĩkorwo akĩnyua ihinda inene mũno, no i-cause kĩ, ulcers, na hihi no ũkorwo hihi ndakĩandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ. Number 2, nĩ tugaga mũndũ angĩkorwo nĩ mũnyui wa njohi na kana hihi nĩ mũnyui wa thigara, nĩ mũgucia wa thigara. Njohi, Bible ĩkiugĩte, "Take a little wine for your stomach sake." Ah, ũcio nĩ basi ĩmwe, he basi yugaga ĩnyuo nĩ arĩa marakua. So koguo arĩa marathira, koguo nĩ nginya ũgakĩrora basi ciĩka atĩa. Nĩho ũrathoma. Nĩho ũrathoma. Na tena rĩu haha andũ maugaga nĩ Hosea wekire atĩa, werirwo anyue kĩ. No nĩ tũkũrora tũkona atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũmwe werirwo na ndibei rĩ, kana ĩrĩa Mwathani arathimire Kana ya Galili rĩ, ndĩarĩithagia andũ. Number 2, nĩ ũrathimaga mũng'arĩ na gũkũ. Ũguo no nginya mũng'arĩ wambe ũrathimwo. Ĩĩ, nĩ ũrathimaga mũng'arĩ. Gũtirĩ mũndũ wa kũrathima mũng'arĩ. Ĩĩ, nĩ batha ũrĩkũ? Rĩu rĩ, kĩndũ kĩmwe nĩ njohi, na njohi nĩ yũragĩte andũ aingĩ mũno, andũ aitũ mũno. Ũguo kĩndũ kĩmwe twambe twĩtheme nakĩo, mũndũ ũrenda gwĩthema ũhoro wa ironda cia nda, kĩndũ kĩmwe kĩrarehe nĩ ndawa iria tũraheo nĩ mandagĩtarĩ, na kĩu kĩngĩ nĩ njohi. Indo icio ingĩ nĩ irĩkũ? Okay, haha mandagĩtarĩ, nĩ ngũtetera mũno mandagĩtarĩ. Ndawa, ũkaheo ndawa, no wandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ndawa ya ũtukũ ũmwe, rũcinĩ ũkagera chemist ũkagũra ndawa ĩyo tondũ nĩ ĩgũteithagia. Tondũ andũ nĩ manyuaga ndawa cia antacid, makanyua kwa ihinda inene mũno, no ndagĩtarĩ akũmwandĩkĩire anyue ndawa ĩyo kamũira ĩke atĩa, tondũ rĩu ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũtukũ rĩ, wĩna acid kana ulcers, egũkũhe antacid ya ũkome wega, rũciũ ũke nĩgetha wĩkwo test cia kĩ, cia ulcers. Na angĩkorwo hihi ndũnekwo test ya ulcers rĩ, we ũiguire ndawa ĩyo nĩ ĩrahoreria, rĩu ũkaroka chemist ũgũre ndawa ĩrĩkũ? Oro ĩyo. Oro ĩyo. Rĩu hihi wĩna ulcers kana hihi wĩna H pylori na nĩyo eka atĩa, kana hihi wĩna typhoid kana amwemba, nĩkĩo we wĩna heartburn na acid. Koguo we wĩna thĩna ũngĩ ũrĩa ũraka atĩa. Ta rĩu thaa ici nĩ ndĩkĩtie kũmenya harĩ mũrwaru warĩ hakuhĩ gũkua ena blood bacteria, agakorwo ena acid nyingĩ na nĩ arathigina. Rĩu we akoragwo akĩnyua ndawa cia H pylori, na tondũ H pylori no ya bacteria, ĩka reduce kĩ, no bado heartburn yathiĩte kanina mwaka mũgima. Angĩkĩrire thuti ya black ta ĩno arutaga, ũgakora ena thigino ĩ white tondũ nĩ blood bacteria. Mũndũ ũcio nĩ arathigina mũno, ĩkamwe heartburn. Rĩu anyua antacid na ndawa cia H pylori, mũndũ ũcio nĩ akinyĩte handũ ndagĩka ya mũico ũgĩka atĩa. Koguo tugaga nĩ wega kuona ndagĩtarĩ, ũgathimwo, ũkamenyeka mũrimũ kwanja wĩna mathĩna macio ma acid na gasi. Nĩ wega kuona ndagĩtarĩ, ndũgethondeke. Ndĩrenda tũrore rĩrĩ, symptoms cia mũndũ, nĩgetha mũndũ ũrecirĩria hihi no akorwo ena kĩronda kĩa nda rĩ, nĩ symptoms irĩkũ mũndũ agĩrĩire gũkorwo arorete? Ah, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena kĩronda kĩa nda rĩ, no ũkorwo wĩna heartburn, no ũkorwo ũkĩrĩo nĩ kamũtwe o rũcinĩ o rũcinĩ, no ũkorwo ũgĩũkĩra ũnogereire, no ũkorwo nda yaku ũkaiguaga imbĩte hĩndĩ ciothe, warĩa kanyamũ kanini ũkaigua nda yaku nĩ imbĩte, na hihi no ũkore ũkaigua ona kĩmũrukĩ kĩrĩa ũraruta na kanua rĩ, ti kĩega ũguo. Gũthebea. Gũthebea ũguo. Rĩu kana hihi ũkaigua rĩu kwĩ andũ, ũiguaga nda ona ikarĩte ũkaigua, "Ah," araruta kĩmũhera kĩa mũthemba fulani. Koguo irio icio nĩ iraganda, he itirathĩka wega, hena thĩna thĩinĩ wa nda, na rĩu koguo nĩ hena handũ irio itirathĩka wega. Koguo no kũhoteke ulcers ya, no ũkorwo ĩna ndariri cia mbere cia ulcers na kũ lose weight. Nĩ ũkoraga mũndũ akĩ lose weight. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya atĩa, ya kuga mũndũ ũcio ena thĩna wa ulcers. Ĩĩ. Ũhoro wĩgiĩ kũrũngũrĩrwo, na ndiũĩ kana hihi mathaa maitũ namo nĩ manjĩrĩria gũtũhe kicogo kidogo, kana twambe tũikĩrie hanini, tũcoke tũcokererie, no nĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kũrũngũrĩrwo, tondũ ningĩ ona niĩ kwĩ hĩndĩ ta rĩu niĩ rĩmwe nĩ njiguaga ndarĩa ndengũ ngaigua ndĩna thĩna mũno. Nĩ irio nĩ gĩtũmi kĩa irio gũtũma mũndũ, kana gĩtũmi kĩa mũndũ kũrũngũrĩrwo rĩ, thĩna ũkoragwo nĩkĩ? No ũrũngũrĩrwo angĩkorwo irio icio ũranyua, ũrarĩa rĩ, ndũranyua maĩ ma kũigana. Nĩ tugaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ kwĩna kĩndũ twĩtaga pH kana amino acid alkaline. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ pH yake ĩ thĩ. No ũkore mũndũ ũcio ena thĩna wa acid kana hĩndĩ yambatĩra kĩ rĩu nĩ tũroraga pH yaku ĩhana atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ, na nĩgetha tũrore kana acid yaku rĩ, kana amino acid ĩronekana nĩ kĩ. Nĩ ũranyua maĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ ũkũrĩte irio? Nĩ ũkũrĩte nyama thaa 4 cia ũtukũ wakoma? Rũcinĩ no nginya ũkĩre na heartburn. Atangĩkorwo wĩna mĩrĩre mĩũru ya kũrĩa rĩ, no tuge mũndũ ũcio nĩ arabatara gũkorwo akĩona ndagĩtarĩ, one nĩkĩ kĩratũma ĩke atĩa agĩe na acid, tondũ no ikorwo nĩ itũmi ingĩ tofauti. Itũmi ici nĩcio ndĩrenda tũrore ci ciothe hamwe, nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩmenya. Itũmi ici ingĩ nĩ irĩkũ? Tauga mũndũ ena typhoid, no akorwo ena kĩ, ena acid thĩinĩ wa nda kana heartburn, na no akorwo ena tũgunyũ, ena Amimba. Ya mimba. No akorwo hihi tũgunyũ tũrĩa no tũtũme mũndũ akorwo hihi nena heartburn na acid, na hihi na harĩa njĩra ya kĩoro nĩ araigua kamwĩthũa. So koguo ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Na no ũkorwo hihi cukari waku kana pancreas yaku ndĩra react wega, rĩu nĩ yanjia gũcenjia, ndĩrahota gũkorwo na cukari wa kũigana, ĩtarĩ ũragĩa diabetics rĩ, tugaga yanjagia gũkũhe gacaini kanini kanda. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena uric acid rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena mathĩna ma magũrũ, manjagia nda. Koguo nda nĩyo ĩtũheaga ka symptom kau ka mbere ga kũigua tu nda yaku ti njega. Ũgakoma ũkaigua mweri wathira wa mbere, nda ĩno yakwa atĩ ndĩrĩaga, twarĩanĩra na andũ angĩ, niĩ nĩ niĩ wa mbere kũmenya irio nĩ thũku, nĩ niĩ wa mbere gũthũkĩrwo nĩ nda kana gũthiĩ kahinda ũrĩa tagĩrĩire. So koguo nĩ ũkuona nda ĩyo ĩna thĩna. Icio nĩcio ndariri cia mbere. Icio nicio ndariri. Haya, twambe tuikĩrie hanini mwĩroreri, tukĩrĩ tũgĩcokereria rĩrĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria ona ũhoro wĩgiĩ kũgĩa ngasi nyingĩ thĩinĩ wa nda. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria oro hau, tuone mathĩna macio mothe, maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka nĩgetha twĩbutie na twĩthemie maũndũ ma gĩthemba kĩu. No nĩ wakĩigua ũhoro wĩgiĩ ulcers na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akĩorwo akĩgĩa na ironda cia nda. Tũgĩcokereria no ngũkorwo ngĩthoma message ciaku, koguo ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra message harĩa Facebook na Twitter na kũrĩa kũngĩ guothe. SMS namba nĩ 21182. Ũria ndagĩtarĩ Gĩthĩnju wa Breaking News kĩũria kĩrĩa wĩna kĩo rũcinĩ rũrũ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kũrũngũrĩrwo na ironda cia nda. No kamũira tũcokete kwĩ ndagĩtarĩ Gĩthĩnji, nyambe ndambũre andũ maigana ũna haha thĩinĩ wa Facebook. Daniel Fundi wa Ndakainĩ no ndĩrenda kwamba gũthoma message yake rũcinĩ rũrũ, akauga e tuned. Lily Tosh, niko ndani sana, ekũrĩa mwena wa Murang'a County. Joel Mwangi wa Matara akauga e present. Waithaka wa Matunda Mĩrema onake augĩte kabisa, na MC Jesse wa Nyandarua onake akauga ekũrĩa mwena wa Nyandarua kwa Wangeci, onake e tuned mũno. Thiĩ na mbere na kũria ciũria iria wĩ nacio ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũngũrĩrwo kana ũhoro wĩgiĩ gas na ũhoro wĩgiĩ ironda cia nda, nĩmo tũrarĩrĩria rũcinĩ rũrũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Ngeco. Ndagĩtarĩ, nĩ nyonaga mugĩte we flatten tummies na mũkauga ndũranindi gũthiĩ gwĩka exercise na ndũranindi kĩrĩa, nĩ ngũka gũkuona. Thank you so much. Kuona tuone kana ĩno nĩ tũkũnina rĩu rĩ, tuma harĩa hegiĩ, tuma harĩa ha acidity. Ah, kũrĩ irio iria itũma ithũkagĩra andũ amwe na ikaga gũthũkĩra andũ amwe in terms of acidity, tondũ niĩ ndakwĩra rĩmwe niĩ na ndigwĩciria nĩ hĩndĩ ciothe, no rĩmwe ingĩrĩa ndengũ, rĩmwe nĩ njiguaga ngĩrũngũrĩrwo mũno. Kũrĩ andũ angĩ matarĩaga nyeni, ma spinach, maũndũ ma gĩthemba kĩu. Indo nĩ irio irĩkũ mũndũ agĩrĩirie gwĩthema mũno, mũndũ ũtarĩ na thĩna wa mwĩrĩ? Nĩ irio irĩkũ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthema mũno nĩgetha wĩbutie na maũndũ ma ulcers, wĩbutie na kĩrĩa na wĩthemane na maũndũ ma acidity? Tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ena mũrimũ rĩ, already hihi nĩ athimĩtwo akoneka ena ulcers kana acidity, mũndũ ũcio abatiĩ gũcoka kwĩ ndagĩtarĩ. Angĩkorwo ndathimĩtwo, abatiĩ gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ekwo endoscopy, ĩyo nĩyo test ya ulcers, kana colonoscopy. Endoscopy nĩ ĩrĩa ĩikagio kanua ĩkahũra mbica. Nĩkĩo ũraikio kanua? Nĩ mbica ũrahũrwo rĩu thĩinĩ wa nda. Ũkũhũrwo mbica atĩa na ti x-ray? Tũikagia kĩrĩa mũbaibũ haha ũguo, ĩgathiĩ nda. Wĩna kamera? Ĩĩ, ĩkahũra mbica nda. Ti kaũndũ very simple. Gakahũra ulcers, okay, kana ũgeka Ndũgwĩtahĩka mũno mũndũ? Ĩhi, ndũkorwo ũgĩtahĩka. Number two, no wĩke colonoscopy. Colonoscopy nayo gũikia na kuma na thĩ, ĩingĩre ĩhũre kĩ? Ĩhũre mbica. Ĩhũre mbica. Ithimi icio rĩ, mũndũ atarĩ rakinya gwĩkwo ithimi icio rĩ, ndũngĩhiũha kũhe mũndũ ndawa, kana hihi angĩkorwo nĩ ũkũhe mũndũ ndawa, ũkũmũhe ndawa ya ũtukũ ũcio ũmwe kamũira athimĩtwo. Rĩu andũ aingĩ maikaraga na mĩrimũ matarĩ athime, maugaga mena heartburn na ulcers. Ona rĩngĩ ndũngĩhota kũmerĩra irio, tondũ mũndũ wa kidney failure rĩ, ũngĩmwĩra anyue maĩ maingĩ na imbaga nda rĩ, nda ĩimbaga, akaigua hũnĩte na agacoka still akaimba magũrũ. Rĩu mũno nĩ tũregaga kwĩrĩra mũndũ irio ũtathimĩte mũndũ ũrĩkũ, tondũ nĩ kũringana na thĩna ũrĩa wĩnaguo. No gũkorwo hihi warĩa ndengũ ndũnyuaga maĩ maingĩ. Ũngĩkorwo ndengũ nĩ wonaga igũgũthumbũra rĩ, tamba ũnyue rĩu maĩ maingĩ, wacirĩa ũnyue maĩ maingĩ nĩgetha pH yaku ikũrũke. pH yaku yaikũrũka thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, mathĩna ma acid nĩ megũgĩka atĩa? Nĩ megũthira. pH tugaga nĩ P nĩ protein ya hydrogen thĩinĩ wa mwĩrĩ, pH ya koguo yageria gũikũrũka rĩ, tuga amino acid ĩrĩa nĩ yaikũrũka, koguo mwĩrĩ waku nĩ wa normalize acid thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo mĩrĩre ya mũndũ kana mĩnyuĩre ya maĩ, ũngĩigua wĩna acid, ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũnyua maĩ. Angĩkorwo acid ĩyo ndĩnathirĩra maĩ-inĩ rĩ, rĩu nĩho ũrabatara kuona ndagĩtarĩ. Na wona ndagĩtarĩ rĩ, hau nĩho ekuona nĩ njĩra ĩrĩkũ ngwĩka nĩgetha mũndũ ũyũ acid ĩke atĩa, kũringana nĩ no ũkorwo wĩna acid na ũkorwo wĩna ndariri ingĩ ibuatanĩte na acid. Ndagĩtarĩ nĩ ekũrura out atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ulcers. Ona no age gũthima, arore wĩna acid, ĩ, nĩ ũrĩagwo nĩ mũtwe rũcinĩ, warĩa irio fulani, ndũĩ nĩ egũkũria, amenye automatic no ũkorwo wĩna kĩ, wĩna ulcers kana gastric. Na koguo rĩ, thĩna waku ti mũnene, ndũĩ ndũragĩtahĩka. Ũngĩkorwo nĩ ũragĩtahĩka thakame rĩ, kana ndũrĩ na appetite rĩ, hau nĩho angĩanjia gwĩciria no ũkorwo nginya ũrakorwo nĩ tondũ wa ulcers, no ũkorwo ũgĩtahĩka. Na rĩu maũndũ macio nĩ ndariri irĩkũ wĩ nacio nĩgetha tũ rule out wĩna kĩ, wĩna ulcers, yes. Mũndũ already nĩ diagnosĩtwo kana nĩ erĩtwo ena kĩronda kĩa nda rĩ, tondũ wa mbere nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũkĩrorwo na ũheo ndawa. No ũyũ nĩ ũndũ niĩ ngĩcirĩria ũkoragwo ũrĩ long term gwĩka treatment nĩguo. Koguo no nginya mũndũ acenjie mĩrĩre yake na mũtũrĩre wake ũrĩa ũraikara. Irio cia ku avoid nĩ irĩkũ, na iria wagĩrĩire kũrĩa mũno nĩ irĩkũ? Number one, ulcers no ũkorwo ũkĩhona na thikũ 3. Number 3 days. Ulcers nĩ rĩu harĩa nĩ bacteria, nĩ irio mara-inĩ nĩ mahutio, nĩ karonda, nĩ kahutio nĩ irio iria ũkũrĩte, tondũ mucus ĩyo nĩ ĩpunguĩte, koguo no ĩcoke na thikũ 3. Number two, he irio iria ũngĩ avoid hĩndĩ ĩyo wĩna ulcers, ta kahũa number one, indo ta macungwa, indo ta nyama. No tuge avoid nyama kũrĩa ũtukũ, no ũrĩe rũcinĩ na thaa 7, no ndũkarĩe ũtukũ. Indo ta gĩtheri, indo ta thũkũma, indo iria ciothe ciĩna acid ũgerie ku avoid, na kũnyua cai wĩna macani maingĩ, na kũnyua cai mũno angĩkorwo nĩ wa macani maingĩ. Indo icio wageria ku avoid indo icio rĩ, acid yaku nĩ ĩkũgwa, na kũnyua maĩ maingĩ. Ĩĩ. Ĩ matunda? Matunda, tugaga atĩrĩ, matunda marĩa mothe nginya mananathi marĩa mena acid no ũtigane namo. No no ũrĩe matunda marĩa matarĩ na acid, tondũ onamo no makũhe acid. Ta rĩu ndimũ ũngĩrĩa rĩ, na ĩyo ĩtaragwo part ya matunda rĩ, no ĩkũhe kĩ? Nĩ ũkũhe acid. Nĩ ũkũhe acid. Koguo nĩ tugaga mũndũ ndakana ndakarĩe mũno. Tugaga mũndũ abatiĩ kũrĩa tũirio tũnini hĩndĩ ĩyo ĩna ulcers, ndũkarĩe mũno, tondũ nĩ kuga gĩthĩi gĩaku kĩa irio gĩtirathĩa irio wega. Na koguo mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mathĩna ma nda rĩ, ĩkoragwo stage 1 ya gũkwĩra atĩ he mathĩna marĩa mangĩ mangĩũka. Waigua wĩna mathĩna ma nda, maikara thĩinĩ wa nda nĩ megũciara makorwo mena mathĩna tofauti. Gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna wa cukari ũtanjĩtie na nda ĩno. Gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna wa pressure atanjĩtie na nda. Gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna wa arthritis atanjĩtie na nda. Koguo nda nĩyo ĩkoragwo ĩ main kĩ, nĩyo ĩkoragwo the main. Koguo waigua gathĩna ka nda weciria no gegũthira, na waga gũgathondeka gegũciara mũrimũ ũngĩ. Haya, ke tuthome message tũtũmĩirwo haha Facebook. Thiĩ na mbere na gũtũma message iria wĩnacio kana kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo wĩnakĩo ũtũmĩre ndagĩtarĩ, nĩ egũkorwo agĩcokia. Peter Kimani, message yaku nĩ twanyita rũcinĩ rũrũ, na ĩroria atĩrĩrĩ. Kimani aroria, niĩ ndĩaga makorobia nda ĩkaimba na kũrũngũrĩrwo, thĩna hihi ũngĩkorwo nĩ kĩ? Ũcio nĩ Peter Kimani, thĩna wake nĩ makorobia. Eunice Gĩthogori akoragwo kũrĩa mwena wa Londiani, akoria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraimba nda mũno o mũthenya ndarĩa irio, makĩria haha hakuhĩ na ini, ndeithia. Tũmenyaga nginya harĩa ini rĩrĩ. Mĩrĩ Nyanjega akoria atĩrĩrĩ, mbũrũ mũrĩega na ndagĩtarĩ? Tũrĩega mũno. Niĩ ingĩrĩa irio hehu na mũgate wa brown nĩ nũngũragĩrwo mũno, no ngorwo na ironda cia nda. Haya. Na Gerard Njogo akauga, geithĩka imbũrũ na ndagĩtarĩ, hashtag rĩkĩratha. Niĩ ndĩroria kwegetha na kũrũngũrĩrwo irehagwo nĩ thĩna ũmwe na kĩhonia nĩ kĩ? Irehagwo nĩ thĩna ũmwe na kĩhonia gĩacio nĩ kĩ? Ngwĩciria reke twambĩrĩrie, ngwĩciria reke twambĩrĩrie na rĩrĩ, reke twambĩrĩrie na kĩũria kĩa Eunice wa kũrĩa Londiani, Eunice Gĩthogori. Eunice oria atĩrĩrĩ, arĩaga thikũ ici ararĩa akaigua nda yaimba, no ĩkaimba haha ũguo atĩ mwena-inĩ haha hakuhĩ na ini. Thĩna ũngĩkorwo wĩ kĩ? No wega hathimĩrwo ulcers, na rĩu atumia tugaga marorwo kana nĩ pregnant, tondũ no ĩkorwo yarĩ symptom ya kĩndũ nĩ hĩndĩ aranjĩrĩirie, to korwo ndakĩrĩ nda ya mweri ũmwe kana mĩeri ĩĩrĩ. Koguo ũcio nĩkĩo twambe athimwo kana nĩ mũritũ, kana nĩ ohete nda, acoke ningĩ tũrore kĩ, tũrore mathĩna macio mangĩ. Ndiũĩ kana okay, sawa, reke tũkĩambe tuoe thimũ kamũira tũcoketie ciũria ici, ngwĩciria tũgũgĩcokia ciothe i hamwe hamwe. Kameme TV, hello. Hello. Ũhoro waku? Amwe. Au, Teresia, kaĩ wora. Tũhũrĩre thimũ rĩngĩ Teresia, nĩ tũkũnyitĩte thimũ ĩyo yaku, reke tuoe kana ena thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Ĩkarĩ kĩ thimũ ireka. Aya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ kĩbũgũ igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja, kana kĩbũgũ mũgwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja ithathatũ ithathatũ. Kameme TV, hello. Asi he kĩndũ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, he mũndũ ũkinyĩte kĩmbo handũ akinyũkia, nĩ tũgũkwĩra hũra thimũ, nĩ tũgũcioya. Mũndũ ũgwĩtwo, he mũndũ woria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa makorobia. Auga arĩa makorobia nĩ aiguaga akĩrũngũrĩrwo mũno na akaimba nda. Thĩna ũngĩkorwo nĩ kĩ? Kwĩ thĩna tugaga wĩna thĩna wa metabolic protein metabolic. Ũngĩkorwo kĩndũ kĩrĩa warĩa kĩa protein kĩragũthũkĩra, tugaga mũndũ ũcio na thĩna wa protein metabolic, kana gĩthii gĩa irio gĩtireka atĩa iria cia protein. Na nĩkĩo tugire H pylori, na twaria kĩndũ gĩtagwo pH. pH rĩ, nĩ protein thĩinĩ wa mwĩrĩ, ĩraria ũhoro wa protein thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo no ũkorwo warĩa irio ciĩna protein nĩ iragũthumbũra. Kũrĩ ũngĩ tugaga gĩthii gĩake nĩ lipid metabolism, nĩ metabolism yaku nĩ low, koguo ndĩrathĩa irio wega. Koguo no ũkore irio iria nĩ iragandĩra nda, na no itũme mũndũ arurume nda. Ona no ũkore rĩu hau nĩ ciakĩra, rĩu hau nĩ ũromĩrwo nĩ kahinda, na kahinda karĩa koma rĩ, nĩ gatarũra njĩra ya kĩoro. Koguo no ũthiĩ nginya kĩoro kĩna thakame, tondũ wa gũkorwo kĩ metabolic yaku ti njega. Na hĩndĩ ĩrĩa tugaga metabolic ti njega rĩ, ĩyo no stage ĩmwe ya mũndũ gũkorwo akiuga ĩrakuonia he mĩrimũ ĩroka. Koguo ũtangĩaga kũmĩthondeka wĩ stage ya mĩaka 30, wĩ ma mĩaka 40 nĩ ũgekora wĩna cukari, pressure na arthritis kana mĩrimũ ya ngoro. Koguo nĩ tugaga nĩ wega kũrora mĩrimũ ĩrĩa andũ menayo thaa ici nĩyo ĩũkaga ũkũrũ-inĩ, tondũ nĩ wa ignoire ga symptom gaka. Ũthiaga akorwo nĩ ũhiki, ndũrĩaga irio cia ũhiki ciĩna bitharĩ, koguo we wĩna thĩna, tondũ andũ matingĩrĩa 100 andũ Na we nowe ũrathũkĩrwo. Nowe ũrathũkĩrwo nĩ irio iria. Koguo we wĩna thĩna, na hau niho mũndũ emenyaga kwanja ũngĩkorwo mwĩrĩ waku no wanjia gũthurania irio, ona ndagĩtarĩ kũrĩ o tene, tondũ irio icio ciothe, macungwa na kahũa rĩ, icio nĩ irio iria tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩa tũ enjoy. Ciũmbirwo twĩ mũgũnda wa Edeni. Twĩ mũgũnda wa Edeni. Rĩu ũgĩkorwo ndũkwe ũngĩona wanjia kuga rĩu kũrĩ andũ tũhingagĩra irio, nĩ arĩire ũru, rĩu tũgakwĩra rĩu ndũkũrĩa rĩngĩ. Rĩu handũ hokinye kũhingĩrwo irio rĩ, nĩ wega kwĩrora ũrĩa kĩrĩa ũrarĩa na ũrĩa ũrarĩa irio, yeah. Eunice Gĩthogori twauga arore, arorwo kana nĩ kĩrĩa, arorwo kana nĩ ndenayo. Ĩ, arorwo kana nĩ ndenayo. Na still kwĩna mĩrimũ tugaga ya atumia, hĩndĩ ya ovulation ĩra take place rĩ, no aigue nda nĩ yathũkĩrwo, no akorwo agĩthiĩ kahinda katarĩ komũ, na still no akorwo agĩthiĩ akĩigua mathĩna ma nda, kũrũngũrwo na kũimba nda hĩndĩ ya ovulation ĩra take place. Yeah. Mĩrĩ Nyanjega nake akũrĩtie atĩrĩrĩ, atĩ kana arauga we angĩrĩa irio hehu na mũgate wa brown nĩ arũngũragĩrwo mũno, no akorwo ena ironda cia nda. Mũgate wa brown no tiguo ũkoragwo wĩ healthy gũkĩra ũyũ ũngĩ? Ah, njaria ũhoro wa kĩndũ gĩothe kĩragũthũkĩra, mũgate ndũrĩ na thĩna, nĩ nda yake ĩna thĩna, tondũ harĩ mũndũ ũngĩ ũkũrĩa mũgate wa brown na na akorwo arĩ o sawa. Na akorwo arĩ sawa. Na andũ arĩa marĩaga mũgate wa brown thĩinĩ wa Kenya nĩ 99% ya andũ arĩa marĩaga mũgate wa brown. Koguo gĩkorwo mũndũ mwene arathũkĩrwo nĩwe wĩna thĩna, koguo thĩna wake ũngĩkorwo thĩna wake na nĩguo aroria atĩrĩrĩ, no akorwo tondũ angĩrĩa irio hehu na akarĩa mũgate wa brown, nĩguo arauga nĩ arũngũragĩrwo nĩ nda, nĩ arũngũragĩrwo. Ĩyo ĩkoragwo ĩ arĩ stage ya kukuonia metabolic yaku ti njega, koguo nĩ ũrabatara gwĩka atĩa? Kuona ndagĩtarĩ ĩta symptom ĩrĩa ĩtananeneha, tondũ yanjagia at a one level ĩthiĩte nenehete. He hĩndĩ akarĩa irio ingĩ aigue nĩ ciamũthũkĩra, o ũguo ũguo yakinya handũ hangĩ akaigua rĩu ningĩ ndangĩhota kũinamĩrĩra nĩ ulcers kana acid, nĩ ararĩo nĩ mũtwe, nĩ aranogerera, maũndũ ma mũthemba ũcio, nĩ arongerera weight mũno. Rĩu ndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩmenya kana wĩ overweight, no menye kana wĩ obesity, tondũ overweight rĩu nĩwe wĩmenyaga, no rĩrĩa wanjia gũte nguo rĩ, mwĩrĩ waku nĩ wanjia kũnora, nĩ tũkuona rĩu ũyũ nĩ obesity. Rĩu kuga handũ hokinye gũkorwo na mathĩna marĩa rĩ, nĩ wega wone ndagĩtarĩ mathĩna marĩa matarĩ mareka atĩa advanced stage. Ĩĩ. Ulcers no ciũrage mũndũ? Yes. Kana how serious can they get? Tugaga atĩrĩ, andũ moĩ, akenya moĩ ũhoro wa cancer, ulcers iria twĩtaga nĩ cancer, no matiũĩ ulcers at a level stage nĩ ya thĩ no cia gũkũraga, no ciakinya advance rĩ, no ikũrage direct na no ikũrage indirect, yes. Na njĩra ya gũkorwo kwĩna mĩrimũ ĩngĩ. Ĩĩ. Haya, reke twambe tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Eunice Purity. Eh? Eh, ũhoro waku, Purity? Mwega mũno. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Ũria. Thaa ingĩ njiguaga haha kĩanda, haha kĩanda agĩcinĩcinĩka na ngaigua maĩ maku maĩ maiyũra nda, ngatua kũru, yani maĩ magoka mũromo mekuo atĩ mahana ta cumbĩ, makaiyũra o rĩmwe kanua. Ĩyo rĩu nĩ ulcers kana ĩkoragwo ĩkĩna nĩ rarely, once, like twice per month? Ta ikaro hau mĩtambo-inĩ, nĩ ũgũcokerio nĩ ndagĩtarĩ. Haya. Tuoe thimũ ĩngĩ. Nĩ wanyita kĩũria kĩu? Ndagĩtarĩ na Haya. mbũrũ. Ĩĩ, tũrĩaga mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ ĩ. Ĩĩ, wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Ngĩtagwo Mercy kuma Kariobangi. Kariobangi no kwega? Ĩ, nĩ kwega biũ. Ũria kĩũria. Ndĩroria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngoretwo ngĩimba nda, arabu ngarũngũrĩrwo ĩgaita, nganja gũtahĩka. Ndathiĩ thibitarĩ, ngĩthiĩ ngĩthimĩrwo thakame, ngĩrwo nĩ raita mũno, ngĩcoka ngĩthimĩrwo kĩoro, ngĩheo ndawa, ndaheo ndawa iria ndaheo still ndanyua ndĩratiga. Rĩu ndingĩrĩa mandathi, ndingĩrĩa cabaci, ndingĩrĩa gĩtheri, ndirĩa thũkũma, ndĩraigua nĩ kabici theri. Rĩu angĩndeithia atĩa? Haya, ikaro hau mĩtambo-inĩ, Mercy. Ah, thank you. Haya, asante sana. Reke twambe tũcokie kĩũria kĩu kĩa mũndũ ũgwĩtwo Purity. Purity, ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ araiyũrwo nginya nĩ maĩ mena cumbĩ magoka nginya kanua. Rĩu icio nĩ ulcers ikinyĩte stage. Rĩu the next thing nĩ thakame kuona, tondũ ulcers iria nĩ ironda, rĩu nĩ gastric yũkaga ĩkambata, yũkaga nginya ĩgacina kanua. Nĩ ũkoraga andũ makĩnunga kanua, yũkaga ĩgacina nginya kanua. No ũkore mũndũ acinĩtwo nginya gũkũ, na no ũkore ĩcinĩte nginya maniũrũ, gas ĩyo ĩkiuma. Ĩcinaga ũkora mũndũ nĩ mũirũ nginya maniũrũ gũkũ thĩinĩ, tondũ nĩ gas ĩyo ĩkoragwo ĩkiuma. Na rĩu gas ĩyo ĩngĩkinya hau ũguo rĩ, no ĩmũrehere mathĩna maingĩ mũno. Koguo nĩ wega kuona ndagĩtarĩ. Tugaga hihi no ĩkorwo amino acid ĩyo ĩna thĩna, na ĩngĩkorwo level ti ĩratreatwo level 1 rĩ, no age kũhona. Aheo ndawa cia level 1, ndanaheo cia level 2 kana 3. Rĩu angĩkorwo araheo cia level 1, ndĩngĩhona. Koguo nĩ tugaga nĩ wega gũka kuona ndagĩtarĩ nĩgetha akwĩre ũrĩa ũgwĩka atĩa. Ndũgaikare tu na thĩna mũciĩ, tondũ thĩna ũcio noguo ũrathiĩ ũkĩnenehaga. Na makĩria no wĩkore wĩna thĩna wa uric acid. Ta rĩu harĩa nĩ auga ũhoro wa nda, akĩigua harĩa kĩanda nda. Rĩu no ũkorwo nĩ uric acid, na yakorwo nĩ uric acid, rĩu tũreciria ũhoro wa kĩ wa joint. Rĩu ũngĩmũria kana nĩ aiguaga joint kaũndũ, no akorwo nĩ aiguaga, tondũ rĩu nĩ yatiga gũkorwo ĩ acid, rĩu nĩ uric acid. Ĩthiaga ĩgĩcenjagia marĩtwa o ũrĩa ĩrathiĩ gĩikara thĩinĩ wa mwĩrĩ. Yeah. No nguona ta kĩũria kĩu kĩngĩ ona kĩo wakorwo ũgĩcokia, kĩu gĩa haha ũguo araigua ta aratinĩka, aratinatinĩka. Haya, comment yaku ya mũthia, reke tũrĩkie ndereti ĩno rũcinĩ rũrũ. No njĩre mũthikĩrĩria kana mwĩroreri wa Kameme TV, angĩkorwo hihi wĩna gathĩna gothe ka nda, tiga kũthiĩ chemist kũgũra ndawa. Ona ndagĩtarĩ, warĩkia kuona ndagĩtarĩ, ũthiĩ wone ndagĩtarĩ agũthime, na agũthima nĩ atĩa, nĩ ũgũteithĩka. No njĩre mwĩroreri, no ũke ũnyone clinic-inĩ Kawa Sukari Breaking News Clinic. Thank you so much. Thank you mũno, ndagĩtarĩ, nĩ ũndũ wa Thank you. gũka, nĩ ũndũ wa kũroka. Na he kĩũria nyuma nakĩo, ndaririkana, very good, ũhoro wĩgiĩ irio ciĩna maguta maingĩ, fried foods, chipo, kukupono na maũndũ ma gĩthemba kĩu. Nĩ kũ avoid, nĩ gũteithĩrĩria citeithagĩrĩria ulcers ĩ, kana nĩ kũninanina cininaninaga indo ina maguta maingĩ na indo processed? Tugaga mũndũ wa ena ulcers rĩ, abatiĩ kũrĩa mĩrĩre mĩega, ndabatiĩ gũkorwo akĩrĩa indo ici ciĩna maguta maingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, tondũ nĩ kuga gĩthĩi gĩake nĩ kĩgomete, wakĩongerera maguta, na nĩ maguta gũthĩa nĩ gũkorwo kwĩna hinya. Koguo thĩna ũcio no kuongerereka ũrongerereka, no ũigue ta wahorera, no thĩna ũcio nĩ kuongerereka ũrongerereka thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo nĩ wega kũ avoid. Thank you, ndagĩtarĩ. Ndakwĩra nĩ ngũka nĩ ũndũ wa harĩa. Thank you so much. Haya.